Kĩrugũrio-inĩ kĩa riboti ya BBI muoroto arĩ kũnyitithania Kenya, ndũmĩrĩri ya thayũ nĩ ĩbunjĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie ũkĩũria ateti kwĩthema na mĩario ĩngĩrete njĩtũkano na mũthia gũita thakame. Mmejua chenye ilifanyika wakati wa uchaguzi mwezi wa 8 2017. A flower was uprooted from my garden and it can never be replaced. I can be given another person, but not the same person like Pendo. Pia nilipewa, nimesoma kidogo tu, naona ni kitu italeta mabadiliko kwa maisha yetu. So tupige debe ya BBI, tusonge mbele, tusiuane, tusimwagi damu tena. Wacha damu ya mwanangu ndikuwe ya mwisho kuwatika election kumwagika tena. Kũrĩ arĩa managera kageri-inĩ ga kũbutio nĩ ngũĩ cia thutha wa kĩthurano kĩa mwaka wa 2007 2008 maugĩte matingĩenda kuona ũndũ ta ũcio ũgĩcokera nĩamu nĩ gĩconoko kuona atongoria ma kĩũteti nĩo makoragwo mũbari-inĩ wa mbere gũtumũra ngũĩ ici. Ninavyosikia kama vile nimesikia ikielezwa, kama vile nimeiangalia, nimekuwa nikiuliza tiba itatoka wapi? Tiba ambayo inaweza ponya taifa letu mara moja na mwisho. As persons with disabilities, we have benefited in the BBI. Article 54(2) of the Constitution. I'm happy that the word progressive have been removed, and it will make sure that persons with disabilities access different positions. Mũingĩ ũkĩboka mamwe ma mendekithia riboti-inĩ ya BBI nĩmekũbonokia biathara ciao maugĩte kũndũ gũtarĩ thayũ wonjoria ũtingĩtiria ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa manyitaga itemi barĩ kuongerera ũtonga wa bũrũri. People talk about Kenya, the importance of the SME sector, but they have never constituted them officially and mainstreamed them. This document is mainstreaming the MSME sector into the Constitution. It is in this light that I want to plead with our political leaders. Please allow the current process to objectively lay a foundation for the future of this nation. We must therefore remember that the laws you make today will tie your hands and your feet tomorrow. Ona gũtuĩka atongoria matiganĩte nĩ monanĩtie mĩrũgamo yao ĩgiĩ riboti ĩno, rĩu mũbira ũtigĩirwo mũingĩ wĩthomere mendekithia maya na mũthia ũtue cira kana nĩ kũmĩnyita mbaru kana kũmĩgũithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.